Nitutindaga haha tukiuga watu waache kubehave kama mifugo. Uguo niguo tugaga muno muno riria twi barabara-ini na nituratinda tukiuga na tugacokera o ringi na tukahoya na gitio muno muno andu aria maratwarithia matatu na andu aria maratwarithia ngari ni tukorwo itwike afu. Riu mundu wa githemba kiu guthie ku overtake no kuite andu hakuhi 80 thini wa bathi yaku na ni ura overtake na kuri ura overtake ginya ndurona wega na kuu mbere. Riu ni ukuona auma hakuhi kuringana na ngari iyo iria na ni ironekana we right side kana agerete mwena uria agirire ni mitugo miuru muno. Iyo ni mitugo ya mifugo. Haya, thank you muno niguthii na mbere na kwirorera Kameme TV. O ni muthegi wa ruriri jitagwo Ndungu wa Mburu gwitu ni kuria rari kou urona kwina fog githemba kiu kana kwina kibii githemba kiu kuria mwena wa Kimende. Ucokeria ngatho muno rucini ruru ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Twi haha twina Mandela akoragwo ari wakiri na twina Bona wa Njohi akoragwo ari mutabania wa maundu ma muthathauri wa maundu ma kiuteti nio turaniria na rucini ruru. Riu ri munini wa mucirithania munene niwe Philomena Mwilu muthenya wa ira ni arahonokire ciarera thutha wa ni arahonokire gwitika thitango iria imung'etheire thutha wa mawakiri make matongoretio ni James Orengo na Okongo Omugeni guthie mbere ya mucirithania Chacha Mwita wa igoti nene makienda Ciira ucio ukorwo kirugamio. No na kuri oro uguo ni igutha kuri mwena wa thitango kuona Ciira uyu urarireirio wa gatano kiumia giki uguo ari kuga Mwilu ari na wiyathi ona gutwika bodi iria araheirwo ni mucirithania Lawrence Mugambi muthenya wa ira kana muthenya wa iyo ndi na cenji ake tuigua horo ucio wega kuma kwi Mwaura wa Ndungu tucoke tuwaririria. Thikũ imwe tu kuma munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu aikiogono na kurekererio na bodi. Mawakiri 32 mauma Sheba kung'ethanĩra na mwena wa thitango mbere ya mucirithania Lawrence Mugambi. Wa mbere makirutania gwikira muhinga Mwilu ndagetĩke thitango iria imung'etheire. No person except with the leave of the director or with other lawful excuse disclose the details of an investigation under this act, including the identity of anyone being investigated. Now, everybody in Kenya knew that the Deputy Chief Justice was being investigated. The Director of Public Prosecutions, when making this decision, was satisfied that there is sufficient evidence and it is the public interest. The High Court has stayed these proceedings. Orengo uri tongoretie gikundi giki kia mawakiri kihithuria ati mambire kuroka igoti-ini inene kurugamia Ciira uyu mukurigana nake thitango cia thuguri ya ciringi milioni 12 itirakinya gikiro kia ngukumio na uguo akauga EACC na mutongoria wa thitango cia muingi ni magararite mihaka. Wakiri Okongo Omugeni niwe utwarire Ciira uyu mbere ya mucirithania Chacha Mwita. If you want the file to be brought here, they can make it available now. Where's the order? Yeah, with the order. Where is it? Yeah, they're being extracted. They're extracting the file. But knowing the urgency of the matter is being held during vacation. They know this. Yeah, and Councillor Omugeni is here. That is not the case you're dealing with today. That's the wrong number. So these proceedings have not been stayed. Na riria gikaro giki gicokerie thaa 8 mwerekera wa Chacha Mwita werikana uri na mahitia mudrona ni thitango iria urugamitie na uguo mucirithania Lawrence Mugambi arariria gikaro giki nginyagia tariki 31 wa gatano kiumia-ini giki. As far as I'm concerned, I am served with an order that reads that 8 of 2018, I do not think that this order, if I put it here, will apply to this case, because I also don't want to amend the order of the court. As a court, I cannot amend an order of the High Court. That would also be trespassing on other rigorous areas. I'm only guided, and I can only be bound by an order that is clear and specific. So this order, in my view, does not apply to this case. Application and any application that is being made today. No na gukire oguo riri ni igutha inene kuri mwena wa thitango amu Mwilu eguthie na mbere gutwarithia na mbere motungata ta munini wa jaji munene kuona agitikiria thitango uguo ni kuga eguikara ari muhohio ta munini wa jaji munene.
Ikiuria gia kana Mwilu no eguthie na mbere kunyabara motungata maria agathikirwo ni jaji munene David Maraga kiumia kihituku kiumano-ini kiria kiari kaunti-ini ya Mombasa. Maraga neugite gutiri undu ugarurukite amu ucio niguo ukoretwo uri wira wake. But she has been discharging those responsibilities since she came to the office. Okay. Yeah, she's the person who is been performing the position of the judiciary ombudsperson. Okay. Mwilu athitangirwo mahitia ma kuthira wabici ya muingi gwitogia aikuruhanio na kwamukira ciringi milioni 12 kuma kuri bengi ya Imperial na iria yagwire. Igeria ria mweno wae kwirwo kurugamia cira uria ungetheire munini wa jaji munene Philomena Mwilu tiriganu kumukura giterenge-ini ni amu cira uria mungetheire ni murito makiria. Riboti ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Turenda kwambika ndereti itu hau no ni tondu cira uyu ni cira wi igoti-ini kwi maundu tutangiaririria thiini wa cira uyu nigetha tutigekore na ithuĩ tugithie o mbere ya igoti riu kurio ciuria. Koguo he maundu tugukorwo tukiavoid muno, no maundu maria ndirenda tukorwo tukiaririria ni atiriri thiini wa Kenya ri no wagirire gukorwo agitwarwo igoti-ini na no tagirire gukorwo agitwarwo igoti-ini. Wa keriri watho ni ukoragwo uprotectete majaji maria ni ukoragwo uprotectete majaji na majaji maria magikorwo ma protected ri watho umagiteire nginyagia hana. Wa gatatu uria ndirenda tu discuss haha turani atiriri tondu Philomena Mwilu ni akoragwo aikarire bench ya Supreme Court ri kana ni egukorwo akinyitikana na mahitia kana ndegukorwo akinyitikana na mahitia ri reputation yake eta mucirithania thiini wa Kenya, mucirithania wa igoti-ini riria inene muno thiini wa Kenya, reputation yake yatigwo ihana atia. Ino ni ndoro ingituma wira wake ukorwo githirai kana ino ni ndoro tungithambia thutha mutheri. Tuhurire thimu utuwire we meciria maku ni mariku. Namba ni kifungu 7 kifungu 2 1 5 kana 6 kana 7 kana kifungu 7 3 5 7 8 watho uprotectete kuri andu aria matangitwarwo igoti-ini na kuri andu aria mangitwarwo igoti-ini thiini wa Kenya kuonekanaga ta ateti tario matangikorwo magitwarwo magoti-ini tondu na majaji tondu tutikionaga majaji hihi magithie gucirithio. Tatwerethere watho uprotectete o nao no tangitwarwo igoti-ini no tangihingũrĩrwo thitango na majaji ma protectetwo nginya watho Kenya. Twambie tuge we are all under the law. Gutire mundu munene gukira watho. No ni hakiri exception yemeketwo particularly ne katiba yugite the sitting president or a sitting president kana munene mutongoria wa bururi riria egite-ini, he cannot be subject to criminal proceedings and he cannot be subject to civil proceedings. Ndagithitangwo no do criminal na ndagithitangwo in his own personal capacity no do civil. No ni ndirarorire watho ona Judicial Service Act na ndirona gutire handu ihete judges protection. They are all under the law. Na Philomena Mwilu ndarathitangwo DCJ, arathitangwo Philomena Mwilu. No nyambe njuge ringi he handu harahitanire na ni undu ndirawonete clear no riu turaririe na mundu ira. In fact ni mwarimu wakwa law school turauga ringi DPP ni arahitirie. What should first have ensued kana uria mangirekire mbere ni kwamba guthitanga Philomena Mwilu kwi JSC getha JSC he uria watho urauga yagereire imu interdict kana yabe ithuthuria yone kana hena substance na allegations icio nigetha nyingi acoke matware recommendation gwe president mamwire turona hena mahitia fulani. President nake aga form tribunal igathikiririo horo ucio. Tribunal ni wetuaga kana she is culpable of any doing of any wrongdoing. Akamwiria tribunal etuite horo agereire go step aside. Riu hau niho DPP marahitirio. Turauga ringi ni kuiga gari ya barathi mbere ya barathi tondu riu hena immunity, although not in the law. We must also take this into context to appreciate uria maundu mahana. Gutwara Philomena Mwilu before a chief magistrate nita muthigari haha central a constable ereto anyite Boynet ucio ni undu utangihoteke kana ni tuonire kuhinde Boynet machangetwo na contempt of court and they were found guilty na material, but nothing was done to them. Ni gukorwo no ungenyita
kana nĩ ta kuga rĩngĩ ona Nurdin Haji ũcio ena mahĩtia gũtuĩke state prosecutor nĩwe ũramũprosecute nona hena imbalance in a way muno Wanjohi haha nĩ tũronire ateti aingĩ muno mawakiri ukona Kalonzo nĩngugĩte harĩa kabere Kalonzo nĩ arathire araririkana haya nĩ koragwo ndĩ wakiri ona nĩreke ndengere harĩa nĩ tũronire ateti aingĩ muno magĩthiĩ thĩinĩ wa Ciira ũyũ Orengo agĩtũraga hau Dan Manzo akoragwo ari mũmbunge nĩ mũteti onake nĩ tũramuonire harĩa nĩ ũrathoma ũndũ wa gĩciaca Ciira-inĩ ũyũ wa Philomena Mwilu ndiye kana nĩ ũndũ wa siasa ntaho ndingĩenda ku imagine ati EACC na DPP no maingire ũhoro-inĩ wa siasa koguo ndigweta ũhoro wa siasa no ũndũ wa magegania nĩ atĩrĩrĩ ararĩ na wakiri ũmwe nginya 32 lawyers no na ngathĩti ya The Standard yugĩte 34 34 lawyers acio ona ithe mangĩenda gũtwethera mahĩtia matikwaga koguo reke twambe mangĩnyitana othe Tabe twirorera tukuga ndeto-inĩ ici uririkana mawakiri aya rĩ ririkana marĩ mwena ũrĩkũ hĩndĩ ya petition correct Ciria hau tutirĩ watho tũngĩkorwo tukiuna tondũ ũhoro wa petition nĩ mũthiru ririkana marĩ mwena ũrĩkũ hĩndĩ ya petition of course maũndũ-inĩ mothe maya marathiĩ na mbere especially bara ĩno ya kĩrĩa ya ngungumania no nginya tũngĩrora the legal aspect hamwe na the political aspect tutigiaga korora twende kana tutiende we don't exist in a vacuum the media ni why Johnny media makihura ga clip karia ka his excellency akiuga we shall revisit ino ni revisiting ugu no tutoe na ugu ni wandu we hakiri cia kwira kwira the ni hakiri cia kwa ciranjira atiriri andu ni wira wao mararuta reke tumarike marute wira wao no riri ugu wakire ugo hora DCJ nima ati kwi mutaratara ubangagwo ungienda kuruta jaji kana gustaka jaji wa igoti and especially muta DCJ gwishira mutaratara ucio ni very important tado ici nicio institutions she setetwo up ko deal maundu tamacio tado JAC no dikuga ati DPP ni ahitetie kuri uria oe na kuri uria oe watho koguo reke tumurikia arute wira wake no ingirora wega ndathikiriria Ciira ucio na ndathikiriria ciuria ciaku kwi maundu maire ndienda ukiuga undu wa mbere gutire handu DCJ augite need fatiri gutwarwo igoti aca nioi andu othe ni mafatire gukorwo magitwarwo igoti magika maundu moru uria arauga ni atiriri ndeto ici ndirerwo ati ni njikite kana cirareho haha ti criminal in nature ici ni yashitagwo commercial issues nitariri ugithie woero ni kuma wakiri akunengera roni umwire akwire ucokie rucio mbeca icio wage gucokia ndagithie guthitanga ati we ni criminal guthi no athie kwithigari kugatiriri ndaheire mundu mbeca no ndacokeirie no mundeithiririe rikave no ndaũthitanga ta criminal eyo itagwo a commercial case nona rĩu elements ya shivona criminal of course rĩu ndio watirire kuhenania te title eno in my name no that is criminal and those are the allegations issue nicho and in my mind she oe wagĩrĩire uthi na mbere she defends herself as the law stipulates watho ugaga you are charged you are allowed an opportunity to the prosecution adduces its evidence tuti go into details igoti ka make a finding as to whether there is a case against you tuti go into details sada wariri tuti igoti na rege kwi maundu tutangiota wikati riri Wanjohi kwali ati goti wa Ciira kwali not warie within the context of public interest public interest not tigiaria in context of subjudice reke julia atiriri wakiri na Wanjohi ni ajia kurekia ciugo haha kuigitira tiguoya karatathi kana namba ithatũ ngathĩti-inĩ ya The Star niho hena katuni ya muthenya wa ũmũthĩ na katuni ĩno rĩ nĩ iratũ igĩrĩ cina high heels ici nĩ iratũ cia atumia no nacio iratũ harĩa ũguo mũndũ athiaga gũkinyĩra nĩ mũtego wa mbĩa muthenya wa ira Kalonzo Musyoka arauga atĩrĩrĩ na awakiri arĩa aingĩ mararĩria marauga atĩrĩrĩ haha nĩ siasa cirathakwo no hakorwo ndauga maundu ni meri no tu analyze maundu haha kiwatho na no tu analyze ge siasa ito tutige ikaraga ni matwagereire ku live by the law but let us also contextualize the issues here kwina bare irahura no ya ungumania
na gwatuĩkire no nginya thamaki iria nene inyitwo nĩ tuonete ikinyitwo you know kũndũ tofauti Shukari-inĩ National Cereals Board na rĩu nyingĩ ngũciria na executive kwĩ hĩndĩ bara yarũirwo na ministers angiru makĩrwo ma step aside na matiacokire wabici rĩu nyingĩ twĩ judiciary-inĩ kuo hena trend ĩrenda gũcetwo na nĩ wega because that is the context of this war no nginya thamaki iria nene inyitwo no toguo auga tokorwo ĩno nĩ issue ya revisiting no nawe ũkĩrevisit ũrĩa mũtongoria wa bũrũri ama promise rĩ ithe to nginya ũkorwo maybe we na ndoro so how comes nĩ Philomena Mwilu ũrarevisitirwo na ti mũndũ ũngĩ njoke njuge he kaũndũ ngwenda gwĩka atĩ na rĩu nĩ ndakiona kamweke nĩ ngũkarĩrĩria mawakiri arĩa tũrona maigoti-inĩ in solidarity with Philomena Mwilu tũririkane marĩ mwena ũrĩkũ hĩndĩ ya election petition nĩo mendaga gĩthurano gĩteanĩrio na nĩ kwarĩ na allegations atĩ kwĩ organization yetagwo IDLO gwĩcia International Law Development Organization gwatuĩka nĩ fandaga judiciary no matimĩfandaga mena wendi mwega nĩ makoragwo na agenda na nĩ gwatuĩka Philomena Mwilu niwe wĩ mwena-inĩ wao niwe point man kana mbia cichanelagwo thuruma tukona nyingĩ andũ anasa nĩ mamũbuata na nĩ tũĩ mawakiri aya othe rĩngĩ matingĩrĩhĩka na thegere ibuataga mwato wa njũkĩ nĩ tũĩ ũguo koguo hena kaũndũ tũngĩthoma there is some statements to be made mawakiri aya othe kũmũbuata igoti-inĩ na tuheo history na turirikane marĩ mwena ũrĩkũ hĩndĩ ya petition no ũkorirwo wĩ mũkĩgu ũkiuga ndũrĩ kaũndũ ũrona hau aya reke twambe tuoe thimũ thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ twĩre atĩrĩrĩ we ũrona atĩa hena ciaca irathakwo haha kana hatirĩ na ciaca irathakwo ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Philomena Mwilu gũtwarwo igoti-inĩ tũramenya thitango iria hingũrĩirwo mũthenya wa ira nĩ tũronire ũrĩa kũrathire na tũtikũ discuss kana guilty kana ndarĩ guilty nĩgetha tũtigathiĩ ona ithuĩ twĩkore igoti-inĩ tũnyitĩtwo no tũranie haha atĩrĩrĩ kana hihi ndoro ĩrĩa ahakwo nĩ Ciira ũyũ rĩ nĩ gũthambĩka reke tuoe thimũ itũ ya mbere Kameme TV hello Kameme TV hello Kameme TV ũhoro waku mure kanda mũgeithia ithuĩ tũrĩega mũno tũtirĩ na ũru kara ntwara hukire wega na tuna thayo mũnene mũno wĩtagwo atĩa brother wĩtagwo Gathuku Mall Karau wĩtagwo Gathuku Gathu nĩ thengio mũno Gathu nĩ gũtũhũrĩra thimũ kwenda gũtwĩra atĩa nĩ Gathu wa SKYLINK thengio mũno Gathu thank you very much kwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Gathu wa mbere njokerie mũndũ gwĩtwo Nurdin Haji ngatho nĩ wĩra mwega aruta na njuge kũngĩrarũrire igoti-inĩ mũthenya wa ira rĩ o toguo ataramu ũcio marauga rĩ nĩ ũngĩronire andũ mawakiri marĩa marokĩte hau nĩ amwe na ũrĩkũ na ũndũ ũcio no ũingĩra hakiri-inĩ ciaku no ũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ gũtirĩ wakiri wa mwena ũngĩ ũronire hau na tũgakĩona mwena ũrĩa ningĩ makiumĩte mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ngakĩona mbara ĩno rĩ nĩ ĩrenda kũingĩra itĩna rĩngĩ tondũ rĩu magakĩona ta mbara ĩno ĩrorereirio mwena fulani njuge mwena wa magoti nĩ gũbatara kũgucagucia thogithi no cindanie Ciira na kĩhoto na nĩgetha kĩhoto gĩkĩonekane nĩgetha nginya wĩra wa mũtongoria wa bũrũri ũtuĩke wa kuonekana nĩguo na wĩra wa Nurdin Haji wonekane thengio mũno Gathu wa SKYLINK nĩ ngatho mũno nĩ wĩra mwega mwaruta thengio mũno geithia mũno andũ a Karau mũthĩ na mbere gũikara mbere asante tibega shukran sana geithia mũno andũ a kũrĩa Karau ũcio nĩ Gathu wa SKYLINK mwena wa all Karau tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Kameme Kameme TV good morning good morning bolo ũhoro waku Gutina uru wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ wĩtagwo Mose kuma RUAKA kuma RUAKA yes RUAKA no heho RUAKA no heho nyingĩ no tũrakĩmwĩrorera nĩ thengio mũno kwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ niĩ hakwa ndĩ ta Mũkenya niĩ ndĩraigua mũkenu nĩ mawakiri maitũ kuona gwatuĩka atĩ kũrĩ ungumania ũrenda kũhũranwo naguo bũrũri-inĩ ũyũ no makanyitana kũrũrũngana kuga atĩ Philomena Mwilu ndarĩ na mahĩtia na makenda kuonania tarĩ rĩu ũteti ũraingĩrĩire mwena ũcio ũndũ ũcio nĩ ngona tarĩ mwega tondũ rĩu ũcio nĩ kwamba kũhana ta gũkĩra mũgĩko mbara ya ungumania na kwenda kũroria bũrũri hakiri atĩ
kirore tiori watele isi oti ugumani la no la gone siasa ni kodo do cyo do agi yona hani na gona ta do itowa tawo utari na mutiji mwega tondu urola kana gukuno karora na gukugutio mwana rugo rutangi uroria gona gukora gore state for ati no hota gona mukenya no hota kurola undu na amenye ireria wagire kugera ati no nginya mbatiri maikaredi maga gutwaro maga tutwaro tato timenyaga haria exactly haria maririkiriria ni gona undu cio timwe gona hanini na gona riu bara ugumania ta maguthi uguma mihake ndoro ikene siasa gona undu cio totagiririo na rita ma lima tagire gukora magika undu tocio na andu angi ni magiro na ma lima angi ni magire kwiyumiria maria maragi support bare no ugumania nigetha matetere undu cio na nigetha kihoto gikionekane. Thengio muno Musa ni undu wa thimu yaku geithia muno andu a RUAKA. Haya tuwe thimu ingi Garana. Kameme garana. Kwere atia. Ndio na uru nie horo waku. Sasa ando mwanya brother na uru hathika. Thika no kwega. Thika no kwega no heho. Etha charger brother. Ndogete ngerie ani tomuno hau. Nina ni joka direct ile jana ndore. Guga horo wa akiri wa Mwilu. Ni horo na milioni igire to kwa jana yote timuno. Rogera ade ogeno ari marega na githio no amare ni mudo adu marari kana ngane ndo haki ngane te kaira gaje ni kuruta ni na ko adu ni roso ndani ni ari waki ni berame ni ira aruru mo ke tone kero dage kutere ke more diga gotire mona na riana diga de koro ginyo ya wakuni te madam ria nyoro ni here Nancy Baraza Baraza ri ono ya de koro na ihetia here ya de ko ni kan ti kanini mono na ni yoro tu ya hiti ni yo ya de koro ni to na ihetia ri no ti ya kujeria keti to de ma de ya kujeria keti hau una go tena ma de wa haji kirio yekio adiko ma tirara ya cia de marangi ta go kare ore kirio te mara muro kole haya modo niere ke de ko de yake modo ahejo ne ma te hare hakini thengio muno ndu wa thimu yaku na tuge mathiaga mehumbete wega odo matie modo ni korokerwo thengio ndu wa gukirana kuria na heho mundu agekera nguo cina rugari ni cina rugari na tinye to kwaja ni ma tukenirie muno ira na to mathia mehumbete isamba ya ira ni ma te kaga wega muno thengio muno wa Nyambura ni ndu wa thimu yaku geithia muno andu athika sasa na rekirathire guku mani atete umenya muthenya uria rikurathira guku sawa no problem thengio muno wa Njohi rekenya bejugia tiriri ndiwitikanira fiu na kuga ati mawakili acio othe mekuo makoragwo mwena uyu kana mwena uyu ungi wa siasa ni tuwe mawakili amwe aria mekuo aya turonire ira matire mauga kana matire mera muingi me mwena uriku no mawakili acio ndarora wega othe mena uge wa watho na handu hena uge wa watho hakoragwo he very tricky ni tandu ariri ni uria njui watho na wakili ugitwira haha ni ati ti maundu maria mundu arehaga igoti mamataga ni maundu maria ungihota go prove mawakili 32 ni ndiamenya mena capacity ya kuingiria marima maundu maria magirehwo igoti na ni turona riu ni maambiriria kuruta wira wao na undu amagegania ni atiriri ni twaiguire statement muthenya ungi kuri andu aria matete arata na ni riu turona statement ingi kirutwo kuri andu angi maragia arata public opinion irero atia onawe burui wenda wikara utai na arata withina-ini kana wenda wikara wina arata withina-ini koguo kwi a very strong message ni andu ati ndogicokeria ni kuwaje ugatiriri kwina a very strong message iraumira ati kuri urata umwe andu mararora makogatiriri uyu nake aginyitwo kana undu wiki ati agwetwo handu
ithuothe nĩ tũkũrũgama nake. Mandela ndoro ĩrĩa ĩrahakwo Philomena Mwilu ithaa rĩrĩ nĩ Ciira ũyũ rĩ nĩ gũthambĩka ona kũngĩtuĩka nĩ tuge nĩ arekererio kuge mahĩtia marĩa hihi kana thitango iria cimũgũmĩire tuge nĩ ciatharario hero gũtigĩra Ciira egũkorwo agĩcoka ona no acoke bench-inĩ. Credibility yake hana atĩa? Niĩ in my opinion it will never be the same. Tutigacoka ũrĩa twarĩ. Gwĩciria Philomena Mwilu rĩu no acoke bench-inĩ ya Supreme Court na matue Ciira na wage tũmaroro. Andũ matikarora bench yo the same way. Niĩ korwo no ndĩmũ advice na unfortunately ndikĩrĩ wakiri wake. She should step aside. Even to save her colleagues and the Supreme Court the embarrassment. Abe a step aside. Ogĩkorwo nĩma she's not culpable of any wrongdoing. No gũteng'era high court-inĩ kĩ, whereas we know na nĩ tũkĩũĩ nama and I can tell you that is the law. She sits in the JSC, aikaraga JSC-inĩ commission ĩrĩa ihetwo rũtha rwa kwandĩka na kũdiscipline judges, aikaraga a representative wa Supreme Court JSC-inĩ, na jaji ũyũ arathire mbere yake kana ũyũ rarũgamirie Ciira ne her junior colleague. And to some larger extent kana no tukiuge niwe mwandĩkĩte wĩra tũngĩkorwo aikaraga JSC ĩrĩa yandĩkaga majudges ĩrĩ toyo kimuhete wĩra kuguo rĩu haha hatirioneka ta justice has been done tondu ena an upper hand no tuge skills icio ti njigananu cikarĩte mwena ũmwe na cikarĩte mwena ũmwe in her favor. Kuguo ũngĩkorwo nĩ mũndũ mwega she should step aside areke thĩna ũyũ wothe ũthire na nĩma aumĩra akorwo ndarĩ na ũndũ mũru wekĩte nĩ egũcoka bench-inĩ na mathiĩ na mbere na gũthikagĩrĩria na macira. Wanjohi ngwĩciria mũtaratara ũrĩa wa gũtũma a step aside o ta ũrĩa tũkugĩte mbere-inĩ nĩguo ũbataire gũkĩrũmĩrĩrwo. Nĩ tondũ nĩ tũĩ kwĩ majaji manerwo nĩmekĩte maũndũ magatwarwo magoti na ũgatuĩka atĩ maũndũ marĩa meragwo nĩmekĩte nĩ kũigĩrĩrwo maigĩrĩirwo na matikĩte maũndũ macio na magacoka magoti-inĩ maitũ. Na mbara ĩno ya ungumania nĩma tũtingĩaga kũrora mwena wa ũteti na tũrore mwena wa watho. No nginya tũngĩ balance the both. Rĩu tũtiramenya kana nĩ ũteti ũreka atĩ ũratũmĩrwo kana nĩ watho ũratũmĩrwo cira-inĩ ta ũyũ. Reke tuge atĩrĩrĩ onake ena rights yake gĩkatiba. Reke atũmĩre rights yake gĩkatiba. Reke DPP na EACC maute wĩra wao. Na reke magoti nao maute wĩra wao. Mawakiri maute wao na wĩra. Rĩu nĩguo ndĩuga atĩrĩrĩ nĩguo ndĩrauga atĩ kũngĩkorwo nĩ mũrenda a step aside reke mũtaratara ũcio ũkĩrũmĩrĩrwo tondũ mũtaratara ũcio wĩ watho-inĩ. Nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrũmagĩrĩrwo nĩgetha jaji atuĩke nĩ step aside? Abe atwarwo JSC buru tondũ gũtikĩrĩ kũrathiĩ na nĩ njũĩ nĩ gũkũgĩa na petition no ĩgũtwarwo JSC kana ona JSC on its own motions suomotu yone hena thĩna wĩna no JSC ĩno nĩ ĩhĩtithĩtio tondu mundu gwitwo Olive Mugenda matire matuika matire moithio mehitwa ya gukorwo member a JSC nginyagio muthi. Koguo JSC yo bado ni incomplete. Incomplete. Kiria quorum yawe koragwo ari 5 members na gwiciria they even more than that. Koguo eho na nĩ yagĩrĩire kũruta wĩra. No Ciira to nĩ wambĩrĩirio nĩ DPP ri ũgĩthi na mbere no nĩ njũĩ petition nĩ kũrehwo. No korwo nĩ mwega na nĩ ekwenda gũsave the judiciary, the face of the judiciary, she should even step aside on her own prompting. Ekithia kĩamenye this is the right thing to do. Maũndũ maya mothe nĩ ũkũmathoma thĩinĩ wa ngathĩti ici ũhoro wĩgiĩ Ciira ũyũ. Koguo nyita ngathĩti ici ciothe ngathĩti ĩrĩa yothe mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkorwo ũgĩkorana nayo ũthome maũndũ macio nĩgetha ũmenye Ciira ũyũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrũmĩrĩra na maũndũ marĩa megũkorwo makĩyumĩria rĩ ona mũno tũgũthiĩ na mbere na gũkwĩra nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga.